Nĩ mĩaraho mĩega, tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ gĩtaũ. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ ũgĩkĩrĩ mwega kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ. Ũmũthĩ ngĩnyitĩrĩire mwaro wa mũmbi wa Wanyoike, niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau, tũgĩkĩrĩ na Wangũi wa Mwangi. Reke tũingĩre thĩinĩ wa marĩa tũkũharĩirie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Na Joe Biden nĩwe mũtongoria wa bũrũri wa Amerika wa 46 thutha wa kũhĩtithio mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ mũnene wa Amerika, Washington DC. Na Biden arehĩtithirio hamwe na mũnini wake Kamala Harris na kũiyũkia ithenya rĩa Donald Trump na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Mike Pence thutha wa kũmahota thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio mwaka mũhĩtũku. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu, Biden nĩ arekĩrire kĩrore mawatho 15 nĩguo kũgarũra mamwe ma maũndũ marĩa matabanĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ President Donald Trump, arĩ hamwe na gũcokia Amerika thĩinĩ wa kĩũngano gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie, hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa eranĩire nĩ egũthiĩ na mbere kũhingia. Please raise your right hand and repeat after me. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. Office of President of the United States. And will, to the best of my ability. Will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Relates to COVID, and this is the first one I'm signing. And healthcare and other things that you can, we'll give you copies of these executive orders. And a third, we have learned again that democracy is precious. And because of you, democracy has prevailed. That's why Jill and I, Kamala and Doug, wanted to make sure our inauguration was not about us, but about you, the American people. This is a great nation. We're a good people. And to overcome the challenges in front of us requires the most elusive of all things in a democracy, unity. America's story depends not on any one of us, not on some of us, but on all of us, on we the people. That's the task before us. The only way we'll get through the darkness around us. This moment embodies our character as a nation. It demonstrates who we are, even in dark times. We not only dream, we do. We not only see what has been, we see what can be. We shoot for the moon, and then we plant our flag on it. We are bold, fearless, and ambitious. We are undaunted in our belief that we shall overcome, that we will rise up. This is American aspiration. Reke tume nja wa itoka cia Kenya na tucokererie gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũmbunge wa Tiaty William Kamket nĩkĩtio ngono agĩkuruhanio no hau kwa ũgitĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwakĩrĩria mwena wa Kapedo. Na Kamket nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩtwarwo nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo thuthuria mbara nginyo ũthiĩ na mbere gũtabanio. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwandĩki witũ Waithira wa Kĩhara nĩgetha agĩtũtarĩrie ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Waithira, geithĩka mũno makĩria, na kwa ihinda rĩno tũtarĩrie kũrĩa mũgĩkĩrĩ na mamwe ma marĩa makĩrĩkĩtie kwĩyumĩria makĩgĩmainie na mũmbunge ũyũ gũkuruhanio na ngũĩ ũndũ cia kĩndũrĩrĩ. igĩrĩ iria irathiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena wa Kapedo. Mwaro nĩ waku Waithĩra. Thengio muno Nũngari wa Kamau, na tukiambite hema citu guku mwena wa Kileleshwa, na korwo muhuri wakwa wa mbica no agikuonereria wega. Twambite hema citu guku borithi-inĩ ya Kileleshwa kuria mũmbunge wa Tiaty William Kamket agikorirwo akĩigĩtwo kana nĩ akĩnyitirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa inya kũrĩa mwena wa Lang'ata Road. Nũngari wa Kamau, nyambe ngũtarĩria atĩ gĩtũmi gĩake gĩa kũnyitwo tũtimenyete wega nĩkĩ haswa, no nĩ gũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ marĩa kana ngũĩ iria cigĩkoretwo cigĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kapedo. Ngũririkania atĩ nĩ gũkoretwo na ngũĩ iria cikiumanĩte na ndũrĩrĩ igĩrĩ cia rũrĩrĩ rwa Pokot ũndũ ũmwe na Turukana, Nũngari wa Kamau, na arĩa magĩkoretwo makĩrũa nĩ ũndũ wa kana magĩkoretwo magĩtuthũra tharĩka cia ũici wa mai, wa, wa, wa mahiũ, Nũngari wa Kamau. Ihinda rĩrĩ, Nũngari, korwo nĩ ũragĩkĩona kũrĩ na andũ makĩrũgamĩte haha, na andũ arĩa twagĩkorwo tũkĩona wega magĩũka gũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa Tiaty nĩ arũgamĩrĩri kana atongoria a kĩama gĩa KANU arĩa magĩkorwo magĩũka hihi gũkĩrũmanĩrĩra kana gũkĩenda kũmenya nĩkĩ mũmbunge wa Tiaty Kamket agĩkorwo akĩnyitwo. Gũkinyanĩria na rĩu, Nũngari wa Kamau, maabitha a DCI arĩa magĩkorirwo makĩmũnyita matitweretheire gĩtũmi gĩake gũkorwo makĩmũnyita, no nĩ ndagĩkorwo ngĩkwĩra atĩ hihi nĩ kũrũmanĩrĩra na ngũĩ iria cigĩkoretwo mwena ũcio wa Kapedo. Nũngari wa Kamau, nyambe ngũririkania atĩ mũthenya wa ira atongoria a Baringo nĩ maragĩkorirwo makĩũria thirikari kana no ĩcenjie hihi mwerekera wa gũcarania na atabania a njũragano ĩrĩa yakĩhanĩkire mũthenya wa kiumia ya abitha ũmwe wa GSU, ũndũ ũrĩa ũkĩrehete ũrugarĩ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũgĩcũngĩrĩria ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũgĩkorwo ĩgĩtũma maabitha kũrĩa mwena wa Kapedo gũgĩkorwo na birigiceni ya gũcarania na arĩa maragĩkorwo makĩrehe ngũĩ icio. Hihi macio no mamwe ma maũndũ marĩa magĩtũmĩte Kamket agĩkorwo akĩnyitwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, Nũngari wa Kamau. No nyambe ngũririkania atĩ mũthenya wa ira Kamket no maragĩkoretwo makĩaria na marakĩũria thirikari hihi kana no ĩkorwo ĩgĩcenjia mwerekera na ĩgĩcaria njĩra ĩngĩ ya gwetha kĩhonia mwena ũcio, kũrĩa marakĩũririe ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri magĩũke na njĩra ĩngĩ ya gwetha kana ya gũtabania ũthuthuria wa kwenda kũmenya kana Kapedo ĩrĩ mwena wa Turukana kana mwena wa Baringo. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo, Nũngari wa Kamau. Gũkinyanĩria na thaa ici tũtikĩmenyete wega gĩtũmi gĩa Kamket gũkorwo akĩnyitwo mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndagĩkorwo ngĩkwĩra atĩ kũrĩ na atongoria a kĩama gĩa KANU arĩa magĩũka gũkũ gũkĩnyitanĩra nake, Nũngari wa Kamau. Hihi ũtangĩkorwo na kĩũria, nyambe ngũcokeria mwaro kũrĩ we mwena ũcio wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara. Thengio Waithĩra wa Kĩhara. Nĩ ndeto ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩkũnjũra na hatakĩrĩ nganja Waithĩra wa Kĩhara nĩ ũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩhũnga maingĩ megemaine na riboti ĩyo, na nĩtũgũkũrehera mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe ũndũ ũmwe na mũtambũrũko wa mohoro thaa ithatũ. Reke tũikare oro riboti-inĩ ĩyo ĩyo, na ikaria makutano kaunti-inĩ ya West Pokot nĩ marũrũnganĩte makĩhoya mũtongoria wa bũrũri kũrũgamia birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Kapedo. Aikaria maugĩte nĩ marakũmithia gĩko gĩa kũragwo kwa abitha ũmwe wa GSU, no ĩndĩ makauga nĩ makoretwo makĩagagio na njĩra nene ta ũrĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Nĩ mũrũrũngano wa aikari a itũra rĩa Makutano kaunti-inĩ ya West Pokot arĩa maramenereria birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Kapedo. Aikari aya maugĩte nĩ maramenereria kũragwo kwa abitha mũnene wa GSU mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, makiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwetha kĩhonia kĩa ũici wa mahiũ mwena ũyũ na njĩra ya kwarĩria ndũrĩrĩ ici cierĩ. Sitasahau kurudia kusema pole kwa familia ya ofisa ambayo alipoteza maisha yake akipigania amani. Na matongoretio nĩ MCA Elijah Kasheusheu, aikari aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũrũgamia birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũyũ wa Kapedo na gwĩtĩkĩria atongoria a mwena ũyũ kũgĩa na mĩario. Si head of state, suluhu ya hii shida ya Kapedo sio operation, sababu operation haijui mzee, haijui mama, haijui mwanafunzi na haijui chochote, hata mwenye anafanya biashara. Sisi nasema tunaambia serikali ya Kenya, sisi ni Mkenya kama jamii ingine Kenya sote. Tunaambia serikali akuja atuonyeshe mpaka yetu. Tunataka serikali akuje, tukae chini, tutafute mwizi inatoka Turkana ama inatoka Wapokot. Hiyo ndio tunataka kama Wapokot. Ngahiha ici ciatumũkire kiumia kĩhĩtũku iria ciacũngĩrĩirio nĩ wĩici wa mahiũ kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu andũ matanyihĩire 10 nĩ makuĩte gũkũ magana ma aikari magĩtigwo matarĩ na ũikaro na mahiũ makĩria ma 200 nĩ maiyĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ rũhonge rwa ũrĩmi rwa ADC rũkoretwo rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ iria ikoretwo cigwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe nĩ ciacokerio mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Nick Salat akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũrekererio ahũthĩre indo cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na Salat araragia arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru gũkũ akiuga harĩ bata ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩguo mũingĩ ndũgakorwo ũgĩthĩnĩka ta ũrĩa makoretwo magĩka thutha wa andũ gũkorwo makĩgwatĩra indo ciao arĩ hamwe na mĩgũnda. Some individuals out there are keen, instead of letting ADC play its role, they are keen to really take away the properties that we have. And we have made it known that we as board, as the board of ADC, we are not going to allow that to happen. So those individuals out there who are thinking that you can walk into ADC and take any piece of our property, we will protect it for the people of this country. We have written to the Attorney General, to the Minister, to really ensure that all the agencies of government are aware that there are some individuals who are keen to take away ADC property. Reke rĩu tũtambũrũke nginyagia mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩ na wongerereku wa wakici wa nyũmba cia kĩrĩu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Old Town kaunti-inĩ ya Mombatha iria rĩu kũrerĩkana nĩ iracenjia mbica ĩrĩa ĩgucagĩrĩria agendi kuma nja na gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu imwe cia nyũmba nĩ cianjĩtie kũmomoka na gũtiga aikaria gũkũ makĩregana na waki wa nyũmba ici njerũ. Na rĩu reke ngũtambũrũkie nginyagia mwena ũcio ndegwa ageithĩka mũno makĩria twĩre no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma marĩa magĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio na hihi mawoni ma aikaria mwena ũcio megemainie na waki wa nyũmba njerũ mwena ũcio. Ndegwa angĩkorwo nĩ ũragĩkĩnjigua no wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na kahinda-inĩ gaka ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Old Town njũkĩte gũthikĩrĩria kĩrĩro na kĩgagayo kĩa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Old Town makĩmenereria mĩako ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a na nĩ mĩako ya kĩrĩu. Nĩ tũkũririkana atĩ itũra rĩrĩ rĩa Old Town rĩkoragwo rĩrĩ itũra rĩkoragwo rĩkĩonania riri wa andũ arĩa kĩhumo kĩao nĩ Arabu na nyũmba nyingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ irĩ na makĩria ma mĩaka 500 na mĩako ya kĩrĩu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a nĩ atĩ nĩ ĩracũngĩrĩria kũmomoka kwa nyũmba iria irĩ na makĩria ya mĩaka 500 rĩu. Na ta ũguo mũhũri wa mbica angĩkuonia nĩ atĩ ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ya iria ithiĩte na mbere na kũmomoka igĩcũngĩrĩrio na mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũrĩa ũngĩ. Na ngwenda tũnyitanĩre na mũikari ũmwe nĩguo akorwo agĩtũtarĩria. Na asante sana, ningeomba uanze na majina na pengine utueleze pengine gharama zenu leo ni zipi. Karibia tu hapa mama. Kwa majina naitwa Umi Mohamed. Mimi ni mkazi wa Old Town. Tumeona kwamba leo mnalalamikia majengo kubomoka. Kweli majengo yetu ndo kama haya ni ya kizamani na yako na miaka mingi sana, na pia yani kuharibika kwake yameharibika kwa sababu ya hiyo mambo ya drilling, na liko ni mambo yani ya ujenzi wa sasa. Tulikoko tunapenda yani Yapate kustopishwa ili tupate kuendelea kuishi vizuri huko, kwa sababu tayari kuna athari nyingine kwenye nyumba hii ya pili tunaona kama ambaye pia itakuja kutuletea maathara kwa watoto wetu na sisi wenyewe pia. Naam, wacha tupate mkazi mwingine naye apate kutuelezea na pengine ni hatua zipi mtakuwa mnachukua ili serikali ipate kusikia kilio chenu. Kwa majina anaitwa Salma Hemed, ni mkazi wa Old Town, na hili janga ambalo limeweza kutokea hapa Old Town limesababishwa na huu ujenzi unaoendelea ambao ni ujenzi wa kisasa. Kama tunavyojua, Old Town na nyumba ni ya kizamani na ni majumba ambao hayana madhubuti zaidi kuweza kuhimili ujenzi kama unaweza kutendeka. Tunavyoongea hivi sasa tuna nyumba zisizopungua 8 ambazo tayari zina nyufa na kuna uwezekano anytime zinaweza kuanguka. Vile vile pia kuna familia zisizopungua 200 ambazo zitaweza kuathirika iwapo hili janga na huu ujenzi utaendelea. So kama shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika tumeweza kuingilia kati masuala kama haya, na tunataka kujua ama tuna question wale wote waliopeana authority ili watuambie ni vipi wanapeana authority ya ujenzi uendelee bila kuzingatia mambo kama haya. Vile vile pia wale wote waliohusika katika kupeana na kuacha huu ujenzi uendelee bila kuzingatia haya, tutawa hold accountable kwa kuchukua sheria za hatua za kisheria ili wajue ni vipi wanaweza kucompensate na kuhakikisha maisha ya watu hayako hatarini. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme nĩ waigua na ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩmomokete na ĩramomokire gĩikaro tũngĩhota gũcũthĩrĩria kũrĩ na indo iria andũ mahũthagĩra rĩrĩa marĩ mĩciĩ yao, na nĩ ũndũ wa ũgwati kuona atĩ ĩramomokire no gũtirĩ mũndũ ũragurarire kana ũratuĩkire wa kũũrwo nĩ muoyo wake kahinda-inĩ karĩa nyũmba ĩno ĩramomokaga. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mombatha. Thaa ici ndĩ itũũra-inĩ rĩa Old Town, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ mahana kuma mwena ũyũ. Kunjokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thengiũ Ndegwa wa Gathungu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtũmathĩra mangĩ maingĩ kuma mwena ũcio. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ na thĩna wa thitima ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo kĩa Western kwa ihinda iraya waya gũkinya mũthia ica ikuhĩ wona tabarĩra ya gwĩkĩra thitima kuma Olkaria gũthiĩ Lesos nginyagia Gĩthumo yarĩkĩrĩra. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 8 na gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ kĩrĩkĩrĩire wĩra ũrĩa ũtigarĩrĩire ũgĩtanywo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ. Kũringana na engineer Brian Simiyu, wona tabarĩra ĩno yarĩkĩrĩra thĩna wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũriganĩra kaimana. With the Olkaria Lesos line under construction, we expect that we will now be able to transmit or to relay our power from Olkaria, that is geothermal power, from Olkaria to feed our western side. That will be a game changer in the sense that we'll have more stable power for the western region, which has been facing a lot of blackouts, unstable power due to contingencies that we may not have been able to resolve with the current grid as it is. With the addition of the Olkaria Lesos line, we'll be able to actually mitigate some of these issues, be able to ensure that our power is of better quality and reduce blackouts in the western region. Lesos Olkaria is an upcoming line. It's under construction. You realize that Lesos is currently being served by a 132 kV line, and with growth, we've had a load upsurge, and therefore there is need for us to increase capacity in that region. That's the need, that's the reason as to why we are doing the Olkaria Lesos Kisumu line, to basically increase our capacity, because that region at the moment is faced by challenges of electricity in terms of sometimes load sheds like that. So after completion, we hope we shall have stable and efficient power in that particular region. Nao mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahinyĩrĩirio mecokanĩrĩrie na mathondeke ikundi iria ingĩmateithĩrĩria kuoya ngombo iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari mwena ũcio, kũrĩa no imateithĩrĩrie harĩ gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩu Joseph Mũrĩithi augĩte no namba nini tu ya mbeũ njĩthĩ ikoretwo ĩkĩyumĩria kuoya ngombo icio, gũkũ akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria, akiuga ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩguna mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na reke tũgĩkorwo twĩkĩamũkĩra ndeto ĩno kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Offices. Hiyo ndio the easiest money that you spent is just to this. Wamama ni several groups, yes, na ziko registered and we have every required. You can start even in Monday. And our money, is that okay? Up to now, we are Youth Fund since inspection 2006 have 15 billion. That is revolving fund. And you'll find so many people don't come for these funds. So, young people, let's utilize the opportunity we have. Let's also utilize the opportunity of the 30% Government Procurement Act that has said 30% of any government procuring entity, any entity that's owned by the government, when it's doing its procuring, 30% of their procuring must go to youth, people living with disabilities, and also the women. So let's utilize that opportunity. Kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, mũroreri wa Kameme TV, na nĩ ngũkorwo ngĩgũtwara nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie agĩkĩrĩ. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ngwatanĩro ya manathi yugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa maga na matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa mangĩkorwo makĩamũkĩra. Na manathi aya maugĩte rĩu nĩ mekwambĩrĩria mĩgomo yao ya oro kiumia nĩ gũthikĩrĩria thirikari kana gũthing'ĩrĩria thirikari kũmathikĩrĩria. Na reke tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra ĩmwe ya mĩario ya manathi aya. Tũkũrehera riboti o reke kwa ihinda rĩrĩ tũcoke rĩu nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru tũgĩkĩmũrĩke ciĩgiĩ ũteti. Na kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa rũhonge rwa Naikuru nĩ kĩandĩkĩire mũnini wa President William Ruto hamwe na seneta wa kaunti ĩyo Susan K Kamarua makĩendwo matarĩrie na njĩra ndikĩru gĩtũmi kĩao kũnyita mbaru mũhũranĩri wa kĩama ngũrani gĩa kĩũteti mbaru thĩinĩ wa ithurano nini kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩa yamaiyũkirie mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA mbaru. Na Jubilee ĩrauga ũũ nĩ kwagĩra kĩene kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. I am shocked that our deputy party leader recently on Sunday came to Ngata, to the home of our Senator Susan Kihika, and not only hosted the UDA candidates from Hellsgate and London Ward, he endorsed them for those areas. That means he violated the party constitution. Today, I have written a letter to him to showcase as to why disciplinary action is not going to be taken against him by the Jubilee Party Disciplinary Committee. So in the letter, I have just noted part of the violations that him and Senator Susan have committed to the party so far in regards to our party constitution, as per the Article 13 of the party. One, he displayed disloyalty by associating himself with the UDA candidates, while in real sense we have the Jubilee Party nominees. We have Honorable Njoroge for London Ward and we have Honorable Virginia for Hellsgate Ward. Two, he pledged allegiance to another party, that is the UDA, which we don't know this party. Hii ni chama gani inaita UDA ama sijui punda, hatuelewi ni chama gani. And three, he acted in a manner that is Kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee mwena ũcio Wĩgĩthiĩ na mbere gwĩyũkĩrĩra amwe ya atongoria arĩa kũrerĩkana nĩ makoretwo magĩkĩnyita mbaru ahũranĩri a ngũrani kana arĩa maragĩkĩrũgama na ciama ingĩ thengia wa kĩama kĩa Jubilee. Na wĩkinyĩrie hau twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ gĩtaũ ningĩ tũnũngari wa Kamau handũ-inĩ ha Mũmbi wa Wanyoike tũgĩkiuma na Wangũi wa Mwangi.